Muthenya wa gukungwira arũme thĩ yothe werekeirie mutumia wa munini wa president ceceni-inĩ ya kũrũnga mĩtugo ya kerwa kuria atugeretie mwana wa kahĩ akiuga mbara nyingĩ iria igũmĩire mũingĩ ikuhotanwo wona arũme maheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Need to talk to our men concerning this FGM, and the moment you talk to their fathers, you talk to the elders, and the elders, they speak to their sons and they tell them to marry women without a cut. That thing will end like a flash. The following day it is not going to be there, because they just need to be sensitized and we need to be sensitive to them. Kuringana na Pst Dorcas, ubaguku wa mitugo hari mwana wa kahĩ umanĩte na mwana wa kahĩ gukorwo akĩhũthio na akaga kunyitwo wega. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Mũthikabu Ng'ang'a ũrĩa ũrĩtie aciari maronge ciana handũ ha kũmatiganĩria. Boy child is a seed carrier and he must be taken care of. Yes, they may have erred and they have gone astray. They may have taken the bangi, they may have, but they are still our children. They are sick. We need now to change their lives. Kesho yetu haitakuwa nzuri wala hatutakuwa na Men's Day kama ya leo kama vijana wetu wataendelea vile walivyo. Arĩa magunĩkĩte kumana na mũbango ũyũ maugĩte gĩthomo kĩrĩa maramũkĩra nĩ gĩkũmahotithia gwetha njĩra cia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kuona aingĩ ao maingagĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kumana na wagi wa mawĩra. We hold this nation as a boy child only if you are appreciated, only if you are shown that yes, we can get a chance. We can get a chance to find jobs. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbesha.